Saa yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda horirwo nginya ngithuguma kuu kanitha-ini. Wana onywa mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Tuachane na hiyo. Manani na jamaa ya kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ managi na icanjama cia kiumia. Na kiumia gĩkĩ tũrĩ na atumia haha matongoretio nĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a. Na turenda kurora thimũ cia atumia. Muda kuna simu yake. Simtoe simu. Kwani mmeziweka wapi? Kabla mtoe mimi nitakuwa nikiiba. Ewe tolea wale wake afirendia. He magatheti honorable Matikinya. Athuri, taigua iyo ri atumia anyu mamwetaga thimũ-inĩ. Muthuri wako mucebete ate thimũ-inĩ mundu wina muthuri. Ate mucebete, ya nduma mucebete. Niki. Mucebete atia? Mzee. Kwa vile mkoragia dhilo, wamu sebu mzee, chakura. Baba watoto, sio wewe, si wako, ni baba watoto tu. Na marĩtwa mangĩ tutangĩgweta haha mĩtambo-inĩ, na nĩkĩo athuri marakaraga. Mwana kama yako heke hikike. Abia kwega, kehikikiega. No maruine wega ta makwire rĩngĩ. Wega kehikikiega. Kehiki akasani kehikikiega. Nina bidake. Ndukimahe thiri ya mũtũrĩre. Ndumuhe thiri. Ndimuthamia ndagire kana. Nimerie kitu kwata mutikumenya. Leo no nyabie no kinyanya bio kata eki. Ejo kike bidake. Alafu. Wewe wapi wako matuko karia wakora wakato karia. Hakora dima kideri. Wakigana. Ukora kikia da stadi bila yuka. Tukana direo. Makundi endeto biũ. Na mawigu make tega mĩeri 3 mũndũ akaruga athiũrũrũka karuga ta mbũri tondũ Mĩrĩ ũrĩa ũkwenda meke kwambĩrĩria ũmũthĩ. Ũmũthĩ wakinya hau-inĩ nĩngira gĩkĩ gĩthikati ũguo. Akwĩra nĩkĩo mwĩre wendane aya andũ matuna moragie twendanĩire kũ. Kwisha atumia mũrĩ gũtũ. Ĩngĩ mwĩre kũrĩa wakinya thamaki wa igũrũ ũgathiĩ na ndũmenyihĩria tatwa ũgĩa gũkorwo nĩ ũrarũgĩra gĩthĩa kĩu ũguo watina hwaĩ ũgagĩthaki ũguo nĩ ũgũtuwe irrelevant na wĩkio out nĩkĩ Tũcoke thimũ-inĩ rĩu. nĩtũhingũrĩre thimũ he atumia mang'a nginya thaici kona he ũtarĩ ũrahutia nginya thimũ yaku ndari mũno nĩkĩo ũratũrithia wanda. O mutumia arerwo andĩkĩre mũthuri wake ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ akĩmwĩra nĩ ngwendete nĩguo tuone ũrĩa mũthuri angĩcokia. Na ndũramenya gũcokerio oro rĩu ndũgamĩte haha mũndũ arũgame ũkĩathomere haha ũrĩa acokerio. Wa mbere aracokeirio nĩ mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Kawagũrũka. Na naigua amwĩtĩte atĩa? Baba guka. Ũkĩta mũthuri ngwendega nawe. Wa kerĩ aracokerio wega. Erwo ona niĩ mũno leo usini-enjoy. Wa gatatũ onake ndararĩ na ũru tondũ aracokirie. Auga o ũndũ ũmwe nĩtũkuona na mathaa macio mangĩ. Wa kana nake. Aya, uga atĩrĩ good evening dear. Huoni kama nakupenda? Niona tahe kaũndũ aracokia nĩguo. Ũrĩa ũramakirie andũ arerire mũtumia wake atĩ ndakamũkore mũciĩ angĩkorwo ndekũmwĩra nũ arandĩkagĩra message ĩyo. Ĩ tondũ ndarĩ amwandĩkĩra rĩngĩ message ta ĩyo. No he mamba gũtukanĩrwo mũno. Wa mbere bari gũka nĩwe gũtũmagĩra. Gacoka ũkĩarora namba ĩyo maita merĩ ona kahĩtia. Wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na biga hiki kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia.
nĩ managi na icanjama cia kiumia njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ Managi ma kiumia.